Nitakwire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo kahinda kangi kega ona kamweke kangi ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩre na twĩkĩra na hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Tũkoretwo tũkĩrora rũgano rwa Jakubu thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 31 ũrĩa Ngai atongoririe mũtũrĩre wa mũthuri ũyũ warĩ na maũndũ maingĩ mũno mamũkagĩrĩra, warĩ na maũndũ maingĩ mũno mahĩngĩcanĩte, no tondũ Ngai nĩarũngaga kĩrĩa kĩhĩngĩcanu thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na Ngai nĩahoreragia makũmbĩ marĩa matũkĩrĩire. Ngai nĩateithirie Jakubu kũrikava ũrĩa twĩna mana twĩna mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ witũ wa gũcokererio nĩ Ngai kana wa kũrikava nĩtũkuona Ngai agĩthondeka maũndũ maitũ. Kũrĩa kũhĩngĩcanu Ngai nĩaragũthondeka, kũrĩa tũkĩrĩirwo Ngai nĩaratũhoreria, na nĩtũkuona guoko kwa Ngai kũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũkoretwo tũkĩrora rũgano rwa Jakubu kiumia gĩkĩ gĩothe thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 31. No mũthĩ ndĩratuĩke summary ya maũndũ marĩa tuonete, maũndũ ngũrani na morutani ngũrani marĩa tuonete. Nĩtuonire atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ Jakubu endaga gũthiĩ agĩa na atumia, no Labani akĩmwarĩria, na Jakubu arora akĩona ti itherũ kahinda ka Ngai tigakinyu, tondũ wa kĩ? Ngai nderĩte Jakubu athiĩ. Ũrĩa we wendaga kuma kũndũ kũrĩa ũraruta wĩra kana kuma handũ hana nĩ ũraigua tarĩ time ya gũthiĩ, no Ngai ndarĩ arakwarĩria. Ũguo Jakubu nĩathire na mbere kũrutĩra Labani wĩra mĩaka ingĩ 6. No rĩu kahinda nĩgakinya thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 31 na Ngai nĩamwĩra kahinda gaku nĩgakinyu. Jakubu amenya atĩa? Amenya tondũ wa rĩrĩ, attitude ya Labani nĩyacenjia. Mũndũ ũrĩa ũramũthekagia rĩu ona ndangĩmwarĩria, nĩaramũrora na manyira. Ciana cia Labani nĩciakuga ũyũ nĩ mũici, nĩaiyĩte indo citu ciothe, nĩambĩrĩria gũkĩrĩrwo. Na to ũguo Ngai nĩera Jakubu na mwarĩria thĩinĩ wa kĩroto amwĩra atĩrĩrĩ, kahinda gaku ga gũthiĩ nĩgakinyu. Ũguo nĩamenya kahinda gake nĩgakinyu. Nĩkĩo twari ũhoro atĩrĩrĩ, Ngai na mahinda make. Nĩ raithi kũmenya mahinda ma Ngai tondũ mamenyaga, tondũ grace ya gwĩka ũndũ ũrĩa ũrekaga mbere ndũrĩ nayo. Jakubu nĩarĩ na grace ya gũthiĩ na mbere kũrutĩra Labani wĩra onokorwo nĩakinyĩte handũ na kaigua ta yathira. Ririkana nĩ Ngai ũrĩnyuaga hinya witũ na agatũhotithia gwĩka maũndũ marĩa tũtangĩhota. To ũguo nĩaria na atumia ake erĩ, Lea na Rachel, na nĩmamwĩra ti itherũ ona ithuĩ nĩtũraigua tũnogetio nĩ kũndũ gũkũ, kahinda gaitũ ga gũthiĩ nĩgakinya. Ũguo nĩagĩa na agreement. Ririkana maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa andũ erĩ kana atatũ magetĩkanĩria na maũhoe-rĩ nĩngawĩka. Ũguo Jakubu ndaramake decision ĩno wika, nĩaria na atumia ake na mamwĩra ti itherũ mana ta family, kahinda gaitũ nĩgakinya. To ũguo nĩtũrora tũkona atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩathondekete Jakubu kana Ngai nĩamũrathimĩte. Jakubu aringĩte kĩndũ, rũĩ rwa Jaboko aringĩte atarĩ kĩndũ, no rĩu nĩtũrona atĩrĩrĩ Ngai nĩamũrathimĩte na kũmũrathima na njĩra nene mũno. Ena atumia, nĩagĩire ciana, ena mahiũ, na maandĩko matwĩra atĩrĩ nĩ Ngai ũmũthondekete nĩ ũndũ wa Labani kũmũiya-rĩ. Ngai oirie ũtonga wa Labani akĩũnengere Jakubu, tondũ Ngai nĩoyaga ũtonga wa andũ arĩa aganu akaunengere andũ arĩa athingu. Ũguo-rĩ ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ etereire, arora mũtũrĩre wake-rĩ nĩ mũrathime. Ũguo ũndũ ũrĩa atigarĩtie gwĩka no gwathĩkĩra Ngai na kũhingia mwĩhĩtwa wake. Na nĩguo tũronire Ngai akĩmwĩra atĩ ririkana Betheli kũrĩa waugire mwĩhĩtwa, rĩu coka ũthiĩ ũhingie mwĩhĩtwa ũcio. Ngai akĩra Jakubu acoke Betheli akahingie mwĩhĩtwa wake. My brother na my sister, Ngai nĩaratwĩraga tũririkane maũndũ marĩa twamwĩrĩire rĩrĩa twarĩ hatĩka-inĩ, rĩrĩa maũndũ matathiaga wega na agĩtuĩka wa gũtwĩkĩra tũtuĩke a kũhingia mwĩhĩtwa ũcio. Na ira nĩtũronire Jakubu ndatindire agĩcikia opinion ya everybody. Ndathire akĩũragia rĩrĩa ũririe Lea na akĩũria Rachel nĩamenyirwo nĩ wĩra ya Ngai. Ndathire akĩũragia Labani, ciana cia Labani mahana atĩa. Actually maandĩko maraiga Jakubu ndaigana kwĩra Labani nĩarathiĩ, no gũthiĩ athire tondũ nĩamenyire mahinda ma Ngai nĩmakinya. Tũrona atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũtũra ũcikaga opinion ya andũ, nĩworia nyina wa Wangari, nĩworia nyina wa Mwangi, ira wa Kamau ũrĩgie ũndũ ũrĩa Ngai akwĩrĩte wĩke, ũcio ti mũbango wa Ngai. Ngai eke ũndũ thĩinĩ wa ngoro yaku, thiĩ na mbere ũũhingie, na reke ngwĩre kĩrĩa gĩgũciarwo Ngai nĩekũrera. Tondũ nĩtũgũthiĩ nĩtũgũkĩona next week Labani nĩokire na akĩenda gũkĩrĩra Jakubu gũthiĩ atamwĩrĩte, no Ngai nĩahandũrire situation ĩyo. Ndĩrenda kuga atĩa, wamenya nĩ wĩru ya Ngai, thiĩ na mbere na nĩũkuona Ngai agĩkũrũĩrĩra na agĩkũrĩhĩria. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ Ngai ũtwaraga ciana ciake na mahinda make. Tũtitũraga na mahinda maitũ, tũtwaranaga na mahinda ma Ngai. Ngai nĩwe wathaga kĩambĩrĩria gitũ, agatha kĩrĩkĩrĩro, agatha kũrũgama, kũrĩa tũrĩhurũka, kũrĩa tũrĩkoma. Nĩ Ngai
ngai ukoragwo ri hamwe na ithuĩ. Ũndũ ũcio ũrandirikania maandĩko thĩinĩ kũrĩ ya Isaia 60 mũraini wa 22 maugaga atĩrĩrĩ, ũrĩa mũnini wanyu agakũra atuĩke mũhĩrĩga, nake ũrĩa ũtarĩ na hinya atuĩke rũrĩrĩ rwĩna hinya mũno. Ta Jakubu ũrĩa Ngai amwĩkĩte. Hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya ngeka ũguo na ihenya mũno, niĩ Mwathani. Nĩ Ngai wĩkaga maũndũ make hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya. My brother, my sister, kahinda karĩa kagĩrĩru gakinya, Ngai no arĩka ũndũ ũcio. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watwĩra wĩ Ngai ũrutaga wĩra waku na mahinda maku. Na maita maingĩ twana kwa ngoro, maita maingĩ twana korwo twi impatient, tukarigwo kai kũrathiĩ atĩa, no watwĩra wĩ Ngai ũrutaga wĩra na mahinda maku. Gĩteithie my brother na my sister thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakwĩhokera, mathiĩ na mbere gũgweterera na gũgũcũthĩrĩrie, tondũ mahinda marĩa magĩrĩru makinya, Ngai ũndũ ũcio ũmerĩte nĩ ũkwĩka no ũrĩwĩka. Nĩkĩo nĩtwagũtia na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno ũndũ wa time yaku kũnyitanĩra hamwe naniĩ, ona gũsupport na message icio ũranyandĩkĩra, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũgaya na message na mũndũ ũngĩ ĩgatuĩka kĩrathimo. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Thengio mũno na asante sana.